Thutha wa minista wa githomo guku bururi-ini Ezekiel Machogu kurekereria maumirira ma kigeranio gia KCPE kia mwaka wa 2023 maitho mothe riu merekeirio mihango-ini ya uheani wa mieke ya form 1 mutaratara uria ukoretwo ihuirwo ni wagagu o mwaka. Aciari, arutwo na arugamiriria thukuru cia andu kiumbe mahinyiriirie bata wa waragania mihango-ini ino, makiuga arutwo mabatie kuheo mieke kuringana na maumirira ma kigeranio o undu umwe na thukuru iria macagurire. Matongoretio ni Rosemary Wanjiru uria ni murugamiriri munene wa thukuru wa West Ridge iria ni mwe iria cikorirwo cikiandikithia maumirira mega makiria. Anyiti itemi ya githomo-ini moritie minista wa githomo Ezekiel Machogu gutigirira kihoto kia arutwo ni giathingatwo. Education ria megutua gwikia ciana macukuru maria mathurite makona waragania reke mwana athie cukuru iria athurite na tondu ni ahitukite reke athie cukuru iyo gutikagia na ungumania ukona mwana akinya 400 no etu cukuru atathurite. Wanjiru ugite hari bata arutwo thukuru cia andu kiumbe na cia thirikari kuheo mieke igana-ine mateguthutukanio, akihinyiriria mutaratara uyu utabanio kuringana na uria MURUTUO ahitukite. Mato consider to private school magi consider ciana cia public school na ithu mato consider in the selection. Ni turameraga muno mumenye gutiri gucokera mwikire bidii gutire gwa gucokera riu wakiria kugia handikio gigutwara thukuru iria ukuthi thukuru njaga ni undu wa marks irio kugia. My dream school is to go to Pangani High and I pursue to become a pilot in future. Kilichonipelekea kupata alama 400 ni ushirikiano wa walimu, wazazi pamoja nasi wanafunzi. Miario yake ni inyititwo mbaru ni aciari na mwarimu munene thukuru-ini yo Kutaboko aria macakaite ati kwa miaka mingi arutwo kuma thukuru cia andu kiumbe ni makoretwo magithutukanio na marigiririo makorwo ni mieke ya thukuru iria macagurite. We just asked the government this time round, being the last examination, why don't we see justice? Yeah, it has never happened, but for the last time let us see that justice has been executed. After all, hao watoto si watoto wa kibinafsi na watoto wa umma kama wale wengine. Mwena-ini wake murugamiriri munene wa thukuru wa Juja Preparatory Francis Njega augite ciana ciothe ni cia thirikari na ibatie kuheo mieke igana-ine makiria kuona ni kigeranio kia mwisho gia KCPE. Aciari ona guku magitika kuhoya thirikari gukinyaniria waragania. Gutire mwana wa public kana wa private, ciana ciothe ni cia Kenya, ciothe ni ya Kenya na ciana icio ci tumwo cukuru iria ciagireire ni magacoka gukorwo makiruta wira bururi-ini uyu. I would like to urge the government to be fair to the private school children like us in their form 1 placements so that we can also get a fair chance in getting good high schools. Jegari tio hidi okogwiri wa maumirira mega thukuru-ini uyu arutwo makiandikithia maumirira mega makirio kirigithania na mwaka muhituku. I'd like to go to Loreto or St. Francis and I want to be a doctor, a veterinary. Handu-ini haka Meme TV kuma thukuru-ini wa Juja Preparatory gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.